kwiragwo itari thahu inoragio ni mahuti ma njira. Mundu angikorwo atari no cuke kana maundu make matangikorwo maungumania, aikaraga muturire utari wa kwihuga, nake agakorwo akigacira maundu-ini make mothe. Tukimurika niki andu marakorwo magikungwira muthenya wa umuthi kuretwo Women Equality Day, muthenya uria mwaka-ini wa 1970 mutumia umwe witagwo Betty Freddy ambiriirie gukorwo ena campaign ya kuria kana atumia no makoragwo magikia kura bururi-ini wa US. Maya ni mohoro gitau ndakunyita ugeni muno makiria njitagwo Mubi wa Wanyoike na mwathiriri na njira ya ciko etagwo Wangui wa Mwangi. Na tukiambiriria mohoro maitu miaraho yo muthi tuguthii nginya kuria Masai Mara igoti-ini kuria cira wa amwe arugamiriri a University ya Mara aria mekuirwo kungumania kigina kia muingi riu ni hindi ciro cio urathie na mbere igoti-ini ria Naikuru. Reke tuthikiririe maria mareyumiria mwena uyu. Reke tukorwo tugithikiriria cira ura akuirwo aria maungumanirie mbeca cia University ya Mara uria urathie na mbere mwena ucio wa Naikuru. Mary Akoni Walingo. And Margaret Biket. Not true, Your Honor. Count number 7. Failure to comply with the law relating to management of public funds, control section 45, subsection 2B, as read in section 38 of the Anti-Corruption and Economic Crimes Act number 3 of 2003, John Almadi Obere and Anaklet Biket Okunu on 15th August 2018 at Masai Mara University in Narok, within Narok County in the Republic of Kenya, being the Deputy Vice Chancellor of Masai Mara University and the Finance Officer respectively, officers whose functions concern the use and management of public funds, dimly and willfully failed to comply with the applicable law and procedures relating to the management of public funds, to it, Section 79, Subsection 1 and Subsection 2 of the Public Finance Management Act 2012 by unlawfully authorizing expenditure of Kenya shillings 849,800 without supporting documents. Is that true or not true? John Almadi Obere? Not true, Your Honor. Margaret Biket? Not true, Your Honor. Count number 8, stealing by persons employed in the public service, contrary to section 268 as read with section 280 of the Penal Code. Mary Akoni Walingo, Simon Kasaine Oleseno, John Almadi Obere, Anaklet Biket Okumu, and Nur Hassan Abdi, between 24th January 2016 and 19th June 2019 at Masai Mara University in Narok, within Narok County in the Republic of Kenya, being persons employed in the public service as a Vice Chancellor, Deputy Vice Chancellors, Finance Officer and Driver, all of Masai Mara University. During this stole Kenya shillings 177,007,754 funds belong to Masai Mara University, which came into a possession by virtue of the true or not true. Mary Akoni Walingo? So please, it now. So they want to. Louder, we have not heard you. Mary? Not true, Your Honor. Simon Kasaine Oleseno? Because the like that. We have not heard Simon. Not true, Your Honor. John Almadi Obere? Not true, Your Honor. Anaklet Biket Okumu? Not true, Your Honor. Nur Hassan Abdi? Not true, Your Honor. Count number 9, fraudulent false accounting, contrary to section 330B of the Penal Code. Anaklet Biket Okumu, between 4th December 2017 and 18th September 2019 at Masai Mara University in Narok, within Narok County, being a person employed in the public service as the Finance Officer of Masai Mara University, jointly with others not before court, with intent to defraud, was privy to making
false entries in the cash book belonging to the said Masai Mara University, your employer, purporting to show that on the said diverse dates, an expenditure of Kenya shillings 82,812,108 had been genuinely incurred. Is that true or not true? An accurate picket of whom? Not true, Your Honor. Count number 10, fraud and false accounting, contra section 330C. Ucio ni cira uria urathie na mbere igoti-ini ria Naikuru gwa ikuiru aria marerikana gukorwo maungumanitie mbeca cia University ya Masai Mara. Tugithie na mbere mihango ya gwethana na miri ya andu eri aria maguire iria-ini ria Naivasha muthenya wa Jumatatu ni ingirire muthenya wa gatatu umuthi. 12 aya mahonokire gikuo ciarera na 10 aya mathiite gutega thamaki iria-ini ria Naivasha riria gataru kao gatobokereire. Na toria mwandiki witu Ndego wa Gathungu aratariria, riu borithi ni maikitie ngono mwene gataru gaka. Nĩ thikũ ya gatatũ ya gwethana na arũme erĩ arĩa matobereire marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtega thamaki iria-inĩ rĩa Naivasha, na kũrĩ 12 ao mahonokire gĩkuũ ciarera mũtino-inĩ ũyũ. Isaac Ekeno augĩte gatarũ gaka kararĩ na andũ aingĩ gũkĩra ũrĩa kagĩrĩire, na ningĩ hatirĩ na mũndũ ũrarĩ na magoti ma kũmagirĩrĩria mũndũ kwaga gũtoberera gatarũ kangĩgĩa na mũtino. Lakini najua makosa tunasema ni kwa sababu question kama anaendesha kama anabeba kwa boat anafaa bebe capacity, sio kwa overload. Hiyo boat kwa overload. Kama hiki kwa overload nafikiri boat yake capsize, na pia kama kuna life jacket tungepata rescue wote. Watu wanafanyia huko nini kamera. Yaani ni watu yani walikuwa wamekuja huku ni kama wageni yani kwetu. Kuwasaidia tu tukawatoa huko, ndio kwanza tukawachukua, kwanza tukawatoa nje, ndio kwanza turudi tutafuta wawili. Akiaraniria na ceceni ya Kameme TV na njira ya thimu, murugamiriri wa tegia thamaki gicigo-ini kia ubunge kia Naivasha Nicholas Kagundu augite ruhuho na makumbi nimo maracungiririe gataru gaka gutoberera, akiuga mihang'o ya gwethana na miri ya arume ya eri no iguthie na mbere. Kagundu niongereire kuga ati iria ria Naivasha ni kuongererekete ategi aingi a thamaki matari etikirie kuona ona ya maratũnganire na mutino uyu matirari na marua ma gukorwo magitega thamaki iria-ini, na riu gucungiriria mwene gataru gaka gwikio ngono. Watu wanafanyia huko nini kamera. Yaani ni watu yani walikuwa wamekuja huku ni kama wageni yani kwetu. Sasa unajua sisi watu tutosha kwa lake. Ningesema kwamba kazi serikali tafute kazi kwa vijana, wengine waingie kule kwa sababu tutosha kwa lake. Sababu boti sina capacity ya boti ambayo zinafaa kwa registered ambayo zinafanya kazi ya uvuvi. Beũ njĩthĩ makiria tegia ya thamaki ni maikirio ritana ria kugia na wimenyereri na guthingata mitaratara ĩrĩa ĩbatiĩ rĩrĩa magũthiĩ gũtega thamaki iria-inĩ rĩu. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Ndahoya muhera tondu Ndegwa wa Gathungu akoragwo mwandiki witu kuma mwena wa gicua-ini. Riboti ino ya kuma Naivasha ikuhaririirio ni Wanjirũ wa Boro. Na tugithie na mbere riu tuthi nginya Rware kuria atubiri aria methaga miri mai-ini thiini wa kaunti ya Nyeri ni maigite mirothi thiku 2 tu thutha wa mundurume umwe guthererio ni rui rwa Thagana. Riu ethambiri aya makiuga ati thirikari ya kaunti ndikoretwo ikimariha ona thengia wao gukorwo makiheana motungata mau. Tugukorwo tukinyitanira na mwandiki witu wa Ngugi uria ri mwena ucio niguo akorwo agituthereria ici. Wahu ngwihoka ni uranyamukira wega mwaroni waku ukorwo kira mwiroreri wa Kameme TV maria maraumira mwena wa Nyeri. Thengio muno Mubi, ni ndirakunyita wega muno guku ni kaunti ya Nyeri gwakorwo kiuga na ndirũi-ini rwa Thagana. Ta thiku igire guo hituku kana muthenya wa mwambiririo niguo Monday Jumatatu nitwokite haha ni undu wa mundu akoretwo agigikuo ni mai muthenya wa Kiumia, ugituika ati mwiri wake no urethanwo naguo, no thutha wa muthenya ucio ethambiri guku kaunti ya Nyeri gwakorwo kiuga ni maigite miro ya uthi na marauga ati ciana ciao ni iraragira ona thengia wa gukorwo makiruta wira na makerirwo mbeca. Reke ndige kumaririria tondu makiri haha ngwambiriria na mwanake wi haha. Utwire muthenya wa umuthi inyu ni muga mutikuingira mai-ini ringi thina niki na thina uraumanire niki? Okay, kwa maritwa njitagwo Maina wa Karindi kuma gikundi gitagwo Nyeri Chania Divers.
Thengiũ mũno wahu kindu kia mbere rĩrĩa tukora tuikaire haha ũguo mbere tuma na kĩeha nĩ gũkorwo county itu turona family igĩta andũ kuma county ingĩ moke marute wĩra ũrĩa ithuĩ enyewe turutaga no gĩtũmi ithuĩ gĩa kũremwo nĩ kũruta wĩra ũyũ nĩ amu tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũyũ kuma hĩndĩ ĩrĩa corona yaingĩrire rũĩ rũrũ haha nĩ tũrarutĩte andũ angĩ atatũ nĩ tũrutĩte andũ 18 kuma corona yaingĩra na thengia wa gwĩka maũndũ macio mothe tũkoretwo tũgĩkaya tondũ twarĩkia kũruta wĩra na twaruta mwĩrĩ tũtionaga kĩndũ koguo ithuĩ nĩkĩo gĩtũmĩte tũkorwo tũrũgamĩte haha ũguo na family nayo nĩ gĩkoretwo ĩgĩcontact andũ angĩ kuma county cia nanja kũrĩa tũĩ atĩ thĩinĩ wa county ĩno itũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩkaine ta thambĩri tũtirakĩrega nĩ twetĩkĩria na kĩacio marute wĩra tũrĩ haha tondũ nao mangĩkĩona ũgwati no tũmarute no kĩeha kĩnene nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ county ya Nyĩrĩ nĩ tũĩkaine nĩ kũrĩ diverse na rĩu family turone gĩcanga mbeca nĩgetha ĩgĩre andũ kuma counties cia nanja Rĩngĩ mũno rekejeri na mwanake ũngĩ wa kwa Dennis haha rĩngĩ wambĩrĩirie na marĩtwa maku na wetuire mũrĩgĩte kũrĩhwo rĩa mũico na nĩ ũkũnjĩraga atĩ mwanerĩrwo nginya mawĩra no nginyagia ũmũthĩ matirĩ mahinga hihi no ũtũtarĩrie na ihenya nĩ thengiũ mũno hamarĩtwa njĩtagwo Dennis Maina na ndĩ ũmwe wa gĩkundi kĩa Nyeri Chania Divers na wĩra ũyũ nĩ tũrutĩte mĩaka mĩingĩ mũno kuma governor ũyũ ona ataingĩrĩte no twarutaga na governor nĩ twacokirie ngatho nĩ gũkorwo tuonire governor mwega na agĩũka agĩtwĩrĩra nĩ agũtũhe wĩra no thengia ya gũtwĩrĩra wĩra nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrutaga wĩra na kĩrĩgĩro kĩmwe nĩ tũkuona wĩra no nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ tuona wĩra na ona tũtarĩ tuona wĩra nĩ twĩragwo nĩ kũrĩ kĩrĩa mũndũ agũibatia akĩheo nĩ ũndũ wa family ona kĩu gĩa kũheo rĩ tukionaga na maithori thutha wa gwĩterera thikũ nyingĩ mũno na nĩ tũiguaga ruo nĩ gũkorwo tũrutaga wĩra ũyũ na ngoro ĩmwe twĩrutĩire ũndũ tũgũteithia county ya gwitũ tũmenyitĩre na family tondũ ona ũrĩa kwĩrĩire rũĩ-inĩ rũrũ no ũmwe witũ koguo no family itũ nĩ tũiguaga ũru na nĩ twĩrutagĩra na ngoro ĩyo ona thengia ya gũtuĩka tutionaga kĩrĩa tukorwo twĩrĩirwo Thengiũ Deno rekejeri ndĩkĩrĩrie na mũthuri wĩ haha marĩtwa maku na ihenya ũcoke ũtwĩre we wĩ mũthuri na wĩna family hihi ũgũkoretwo kũhana atĩa kana maũndũ maikarĩte atĩa na ihenya tũkĩrĩkia Reke njuge marĩtwa njĩtagwo John Karũmi ndĩ ũmwe wa gĩkundi gĩkĩ gĩa Chania Divers na nĩ tũrutĩte wĩra mũingĩ mũno wa kũruta arĩa magũaga rũĩ no tũrutĩte tondũ twĩtagwo nĩ county na tũrehagwo no county na ngari ya county nĩ twĩragĩrwo mbeca no nĩ tũikaraga ihinda inene mũno ũgakora twathiĩ mĩeri 6 mĩeri 3 na harĩa mwathiĩ kũrĩhĩrwo ũgakora hena mĩeri ĩrario mĩũru na hatirĩ kĩndũ mũrarĩhwo to mũkũheo ngiri 2,000 na mũrutĩte mawĩra ta 10 ithuĩ twakira tũkĩona tũtiagĩrĩirwo gũkorwo twĩ rũĩ rũu tondũ ona ithuĩ no kũbahatisha no twĩna mĩkĩmako tũgĩkora atĩ kũrathiĩ gwĩtia andũ angĩ nanja kwĩna divers cia Nyĩrĩ na divers ici nĩ ciĩtagwo ona nja na nĩ twahoete ihoya tũbangwo na nĩ tũhote gũteithĩrĩria county mũbi na mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũkorwo ngĩaranĩria na divers aya kana tũbĩri aya mũno makĩria nĩgetha tũkĩmenya ũtũũro wao ũkoretwo hana atĩa mũno makĩria ihinda rĩrĩ na no akiuga mauga atĩ marutĩte mĩĩrĩ 18 rũĩ-inĩ rũrũ mwaka-inĩ ũyũ na matirĩ marĩhwo ona kĩ rĩu thaa ici divers arĩa marĩ gũkũ maĩ-inĩ nĩ divers a kuma kaunti ya Laikipia na nĩo marakĩrĩhwo nĩ family ya mwanake ũrĩa wagĩkorirwo agĩkuo nĩ maĩ mũthenya wa Jumabiri ketũrũmanĩre na ndeto ĩno nĩngũmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa maũndũ magũkorwo makĩgariũra mwena ũyũ tĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ na kuo gũkũ nĩ kaunti ya Nyĩrĩ mwaro nĩ waku Mũmbi ngatho mũno Wahu wa Ngũgĩ kuma mwena ũcio wa Nyĩrĩ mwĩroreri wa Kameme TV ũgĩkĩgie na ihinda rĩa gũkorwo kĩrorera riboti ĩyo thĩinĩ wa mohoro maitũ ma hwaĩ-inĩ tondũ Wahu nĩ agũkorwo agĩtũhe na njĩra ndikĩru tũgĩthiĩ rĩu nginya mwena wa kaunti ya Kiambu nĩ atĩ family ĩmwe kuma mwena wa Kĩganjo Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu nĩ ĩrahoya thirikari ĩmateithie gwetha kĩhoto kĩao kuona makoretwo magĩthagathagio na kwenda kũrutũrũrwo mũgũnda-inĩ wao nĩ andũ arĩa marigainie kũringana na family ĩno andũ arĩa marigainie makoretwo makĩenda kũmakungia wara na kwenda kũmatunya mũgũnda ona thengia wao gũthiĩ igoti-inĩ na cira gũtuithanio Wambui wa Njũgũna niwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno family ĩmwe kuma itũra rĩa Kĩganjo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ hoete thirikari kũmateithĩrĩria kuona kĩhoto kĩao gĩkoretwo gĩkĩagararwo nĩ arĩa marigainie nao
na kuona muthuri mwene muciĩ ũyũ nĩeriga gũkua na gũtiga atumia erĩ, famĩlĩ no yugĩte njama ya kũmarutũrũra mũgũnda-inĩ wao nĩyo ĩkoretwo ĩgĩthaganio ona thengia wa gũkorwo marĩ na indo cia kuonania mũgũnda-inĩ wao. Ningenda thirikari ya Uhuru wa Kenyatta atuteithie na nĩtũkwenda kĩhoto gitu, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtunywo kĩndũ gĩake, na tondũ nĩtũtunyĩtwo nduka, rĩu ningĩ araige gũtũtunya mũgũnda tunyĩre barabara hamwe na ciana citũ atĩ nĩekũrehe karagita. Kũringana nao nĩ atĩ igoti-inĩ rĩatuire cira mũgũnda ũkorwo ũgĩatũrwo maita merĩ, ũndũ ũrĩa wakinyanĩirio nĩ survey, no famĩlĩ ĩyo ĩngĩ ĩkĩaga gwĩkĩra kĩrore, ũndũ ũrĩa maugĩte ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kũmaritũhĩra. No rĩu mutation yarehwo administrator witũ wa mwena ũyũ the late Kibe Maribai agĩcaina, ũrĩa warũgamĩrĩire mwena ũyũ ũngĩ no Stephen Kagũkue nĩaregire gũcaina mutation. Mathiĩte na mbere na kuga mahanda irio mũgũnda-inĩ ũyũ icokaga gũthũkangio nĩ famĩlĩ ĩrĩa maragucania, rĩu makĩhoya thirikari kũmaninĩra ndũgamano ĩno nĩguo magĩe na thayũ. Na nĩ atũgiĩte mũno, reke njuge nĩ atũgiĩte tondũ tani nĩ tũriganĩtie nao na marigũ kũnyita gatemengaga ũguo akarekia thĩ, na rĩrĩa anyita atemenga arekia thĩ borithi athiĩ nĩ ndiure gũthiaga akarekio, tondũ twĩna document ciothe cia gũproof, tũgerete njĩra ciothe tũgeretie, tũngĩũria thirikari ĩtũteithie haki itũ yoneke. Tigĩra thĩna tũmatigĩre akĩmatunye mũgũnda tũarĩmage. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tũgĩthiĩ na mbere, aikari a Nyakagumo mwena wa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ makũgunĩka na tabarĩra ya maĩ thutha wa mĩhang'o ya gũtobora irima thukuru-inĩ wa Maragwa Training Institute kũrĩka. Mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi nĩ ararũmanĩrĩra na ndeto ĩno, reke rĩu tũnyitanĩre nake na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Wambui, ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra wega kuma mwena ũcio wa Maragwa, twĩre harĩa ũrĩ na marĩa marathiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti ya Murang'a, kaunti namba 21. Na ũmũthĩ tũrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, thukuru-inĩ wa Maragwa Training Institute. Nĩ thukuru mwerũ ũrakirwo ica ikuhĩ na nĩ thukuru ũkũguna gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa na njĩra nene. Na ũmũthĩ ũngĩrora thutha wakwa ngĩehera hanini nĩ ũkuona wone hena ngari harĩa ĩratobora maĩ, tũmĩtaga ndobori, na mokĩte gũtobora maĩ hamwe mbeca iria irutĩtwo nĩ kĩgĩna gĩa CDF ya Maragwa. Na ndĩrenda tũnyitanĩre na mũmbunge wa gũkũ Maragwa etagwo Mĩrĩ Waithĩra kana wa Maua kinya ikinya rĩmwe haha twaranĩrie, nĩ tuona nĩ ũraruta wĩra mũtheru, thukuru nĩguo ũcio, nĩ ũkũguna aikari a gũkũ o ũndũ ũmwe na itũra rĩrĩ, na rĩu maya nĩ maĩ. Nĩ ũgũtũtarĩria no twĩra nĩ ma mbeca cigana na mũno makĩria thukuru ũyũ rĩ ũkũguna itũra rĩrĩ na njĩra ĩrĩ? Thank you mũno Wambui, o ũndũ ũmwe na arĩa marĩ kũrĩa station-inĩ. No nyende kuga kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ gũkũ thĩinĩ wa cukuru wa Murang'a Technical Institute ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo gĩa constituency ya Maragwa, na no njuge inegene rĩu mũraigua nĩ rĩa kwenja maĩ marĩa mamwe tũronire thukuru wĩna challenge ya maĩ ma kũigana, na tũrakĩona mbeca iria iheanĩtwo nĩ thirikari nene makĩria ma milioni 300. Ĩno nĩyo institute ĩrĩa nene gũkĩra iria ingĩ cirakwo constituency iria ingĩ. Tũrona na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũnyita itemi na nĩgetha na ithuĩ tũheane wenji wa borehole ĩno ĩrĩa ĩrahũthĩra milioni 3.5, nĩ tondũ nĩ kwenja gũcoka gwĩkĩra infrastructure iria irabatarania. Nĩ tũgwĩkĩra itangi rĩkũrĩa igũrũ nĩgetha rĩgacoka rĩkahota kũhe maĩ marĩa tũgũtambia nĩgetha mathiĩ mũico wa kona ĩrĩa ĩngĩ harĩa naho tũgwaka mwako na itangi rĩrĩ igũrũ nĩgetha ona community ĩno ĩhote gũteithĩka na maĩ. Wambui nĩ ngwenda kuga angĩkorwo nĩ kũrĩ kĩndũ twĩnyitĩire kuma gwĩ thirikari ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta gĩgũteithia itũra rĩrĩ rĩa Nyakagumo thĩinĩ wa taũni ya Maragwa nĩ institute ĩno, tondũ nĩ hetwo mũigana wa makĩria ma arutwo 6,000 arĩa magũkorwo magĩthomera haha, na kwoguo arutwo makĩria ma 6,000 marĩ thĩinĩ wa institute ĩno
nĩ ũrona kĩrĩa gĩothe marĩrĩaga, thũkũma, spinach, indo iria ingĩ marĩhũthagĩra ta kũgũra nduka-inĩ kĩndũ mũndũ arabatara ta mũkinye, ndawa ya magego, ũhoro wa kũrĩa marakoma, no kũingĩra kĩnyũthi-inĩ, kũingĩra salon-inĩ, arutwo acio othe maũndũ macio mothe marĩkomaga gũkũ na marĩkagĩra gũkũ. Koguo nĩ ngwĩciria ĩno nĩ area ĩmwe ĩrĩa ĩgũkorwo yũkĩrĩtio mũno nĩ institute ĩno, na nĩ ngwenda kũheana ũira ũcio tondũ ũngĩrora haha rũgongo nĩ rũrakuonio already he mũthuri hau na tũbeca twake twari kũu nĩ mwena wa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a magĩtwĩra ũhoro wa ũthii wa na mbere wa gũtoborerwo maĩ. Tũgĩthiĩ na mbere tũthiĩ nginya gĩcũa-inĩ kũrĩa mĩhang'o gĩcukĩro-inĩ kĩa mĩrigo kĩa Mombatha nĩ gĩtanyĩtwo kũgacĩra thutha wakĩo kuongerera matinga 30 na kuoya mĩrigo marĩa kana matinga ma kuoya mĩrigo marĩa nĩ ma mũigana wa ciringi mirioni 173.4. Mũrũgamĩrĩri mũnene gĩcukĩro-inĩ kĩu Rashid Salim akiuga rĩu marĩ na ũhoti wa gũbokera na kũruta mĩrigo, gũkũ akiuga namba ya matinga gĩcukĩro-inĩ kĩu rĩu ĩrũgamĩire 132. Mũringi wa Ngure nĩ ũratũharĩrĩria riboti ĩno. Nĩ mĩhang'o ya kwamũkĩra matinga gĩcukĩro-inĩ kĩa mĩrigo kĩa Mombatha kũrĩa mongereire matinga 30 na gũkinyithia namba ya matinga gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ 132. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ Rashid Salim akiuga rĩu marĩ na ũhoti wa gũbokera na gũbokora mĩrigo mĩingĩ kũrĩ hau kabere. It will help evacuate cargo from the ship to shore gantry crane onto the TTs, and this will also help on the SGR offtake. O ihinda-inĩ rĩu akiuga nĩ matanyĩte kũgacĩrithia ikĩro cia motungata mao na njĩra ya kwambatĩria mĩtambo ya ũkinyanĩria ĩrĩa ĩhũthĩkaga gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ. They'll have more TTs to maintain them, so they'll be able to take on certain TTs at certain schedule, date and time, and do them and actually return them, and we have a cycle on that one. Yeah. Akĩaria ciĩgiĩ mũrimũ wa coronavirus, Rashid nĩ orĩtie aruti wĩra gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ maikare mehũgĩte na marũmĩrĩre watho wa Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, akiuga gũkinyithia rĩu aruti wĩra 119 gĩcukĩro-inĩ gĩkĩ na kĩa Naivasha nĩo manyitĩtwo nĩ homa ya coronavirus. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũringi wa Ngure. Ngatho mũno Mũringi wa Ngure. Tũgĩthiĩ ũteti-inĩ, gĩkundi kĩmwe kĩa atongoria kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ mokĩrĩire Senator Johnson Sakaja na kumana na mũrũgamo wake wa harĩ mũtaratara wa ũgai wa kĩgĩna, makĩmwĩra aririkane mũingĩ wa Nairobi nĩguo wa mũthurire nĩguo athia kamatetere ĩndĩ ti mũingĩ wa kaunti ĩngĩ. Atongoria aya nĩ mendekithĩtie gũtabanio mogarũrũku ma kĩwatho nĩguo kũhe mũingĩ hinya wa gwĩkĩra kura kana gũgaikia kura mĩtaratara ĩrĩa ĩramahutia harĩ ũgai wa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia kaunti. Huwezi sema ati unahurumia wale ambao wako na kilometers mingi, unasahau haukuchaguliwa na hizo kilometers, ulichaguliwa na watu. Ati tunaletewa pesa na Uhuru Muigai Kenyatta, anataka ziingizwe kwa katiba ili hata kama itakuwa ni Mjaluo, Mkale, Mkamba, Mdigo atakuwa rais, haki za watu zitakuwa zinapatikana kulingana na katiba. Sure. Si ni kweli? Kweli. Sasa that is what Uhuru Muigai Kenyatta anataka, na hivyo ndivyo wana Nairobi wanataka. Tunataka achukue kitu inaitwa political responsibility, resign. Na tunataka kuuliza Sakaja, senator wa Nairobi, resign, aende agoje uchaguzi ikuje, aende asimame Northeastern, asimamie hao huko, kwa maana sisi kwetu ameshindwa na kazi, kibarua yake imemlemea. Uhoro wa revenue bill wangĩkorwo nĩ ũkũrema Senate nĩ tũreherwo ithuĩ tũke tũmĩhĩtũkie tondũ ithuĩ ingĩ gũkĩra mĩgũnda ĩyo ĩratarwo ndĩrĩ na kura, ithuĩ twĩ na kura, koguo tũngĩreherwo ithuĩ revenue bill gũkũ rĩ nĩ tũkũhota kũmĩhĩtũkia tũtagũtinda tũgĩthumbũra Senate, tondũ Senate tũrane tũmathumbũrire
andu acio ni matukanĩirwo nĩ magũtũma ithuĩ tũhĩtanie jamii nĩ mwaigua rĩu hena mũndũ ũraiga ng'aniaria ng'ania nĩwe wa rĩu tũtikwenda ũguo tondũ Uhuru arenda tũkorwo twĩ family ĩmwe na nĩguo ahote kũruta wĩra wake na tondũ twĩna mathĩna maingĩ maratũthumbũra rĩ biru ingĩ nĩ itige gũtwaragwo na kuu ikagia Senate. Kenya ti andũ 47 acio tũigĩte hau tũngĩona nĩ matongorio nĩ nda ithuĩ tũngiuga biru nĩ irehwo tondũ nĩ ithuĩ ingĩ nĩ tũrenda mathibitarĩ nĩ tũrenda twakĩrwo macukuru koguo nĩ tũreherwo biru yo gũkũ tũmĩhĩtũkie. Mwiroreri wa Kameme TV ni twakinya muthia wa mohoro maitu ithaa rĩrĩ. Ngatho muno ni undu wa unyitanĩri waku. Reke thiĩ ngahara hare mohoro mangĩ nĩ ngũkũrehera ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe cia ũtukũ. No ririkane atĩ mũndũ mwaganu aikaraga akĩhũgaga na ateng'eraga atateng'eretio. Njĩtagwo Mũmbi wa Wanyeke na mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko wa Ngũi wa Mwangi. Tindia wega.